acokeri wa andũ na gĩtĩo na ndahũrĩra mũmbunge ahũrĩra Ngeina yahũrĩra mũthuri wĩ harĩa wa mũrata wake mũno na rũciũ nĩ agoka etagwo Mheshimiwa wa Maua mũrĩirwo mũrĩa kawĩka thank you atongoria atatũ nĩ magoka mũciĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha makĩmũnyitĩrĩre na harĩa hagakorwo hatigarĩte ithuĩ gũtu wega Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega 5,000 ciakwa thank you na harũka wĩra mwega nĩ ũgũthiĩte wathi gũthiĩte no ũkona Ngai thank you Korerai Mheshimiwa Garuya Junior wega na rĩu Garuya Junior nĩ tũkwenda gũgũtũma kwĩ mũrata witũ ũrĩa watwĩrire atĩ we ndakagwa rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ atigĩra tũgũage atĩ arora mwena ũyũ nĩ arona agũive kũndũ kũrĩkũ Mheshimiwa Mutha nĩ tũkwenda gũtũma kwĩ Mutha tondũ nĩ mũrata waku family ĩno nĩ ya mwena wa na hau ũguo area ya gwake angĩcera mũciĩ ũyũ kana atũhe mũcumarĩ wake na hena kanegene ke handũ haha ũũ he kanegene ke handũ haha ũũ na gatirathi wega kũingĩra tũraingĩra na ciringi 100 nengera na igana hatarĩ na inegene rĩu ndĩraigua haha nĩgetha na chairman ndona nĩoka chairman Tumbo tũmũhũre rũhĩ rwega chairman nĩ tũhĩngĩcĩte mũno no guka kũheana pole tondũ no nginya ũtũ apologize tondũ nĩ tũgwetereire mũno tũhũre chairman witũ rũhĩ rwega